Ci a mahiũ kũhonoka ciarĩra itũũra-inĩ rĩa Kathiga Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga thutha wa kũhobanĩrio maiyĩte ng'ombe no ngari yao yamundio mwaki na yahĩa yathira. Ciana ithatũ cia thukuru wa Maadili mwena wa Kenyatta Road kaunti-inĩ ya Kiambu gũkua na angĩ 35 kũgurara thutha wa ngari yao kũgwa barabara-inĩ ya Gĩtugĩ gũthiĩ Mũrang'a hwaĩ wa ira. Na gĩkundi gĩa Transparency International na Kenya Human Rights Commission gũkĩrĩra wabici ya mũtongoria wa thitango cia mũingĩ nĩ gũteanĩria macira ma ngukumio. O rĩngĩ mwĩrori mwende ngakũnyita ũgeni njĩtagwo Njoroge wa Kimani mwathĩri na njĩra ciĩko nĩ wagaki wa Muthoni. Na tukiambire ni ati aikari a itũũra rĩa Kathiga Kangai kana aikari a itũũra rĩa Kathiga Kangai Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga marokire gũcina ngari mũthemba wa Sienta nginyagia yatuĩka mũhu thutha wayo gwĩkũĩrwo gũkuĩte ng'ombe cia wĩici kuma itũũra-inĩ rĩrĩ. Kũrerĩkana amwe a aikari marokire gũkora ng'ombe ciao ciyĩtwo kĩroko gĩa gũkĩa ũmũthĩ na nĩguo macokire kũhobanĩria ngari ĩno na arĩa mauma ngari-inĩ ĩno mahota gwĩthana na haha nĩho aikari aya mambĩrĩirie kũmundia ngari ĩno ta ũrĩa Nyambura wa Kĩrumba aratarĩria. Nĩ mũingĩ wa itũũra rĩa Kathiga Kangai Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga ũrĩa kũihũrĩtwo na matũkũya thutha wa kũhonokia ng'ombe ciao iria ikũiyĩtwo kĩroko gĩa gũkĩa ũmũthĩ. Aikari aya mahithũkĩire ngari mũthemba wa Sienta iria gũkĩte gũkua ng'ombe ici kwĩrwo marĩthĩ-inĩ no mahota gwĩthara nĩguo mũingĩ wamundia ngari ĩno mwaki. Twaigua gũkiugombu, twaigua mũrurumo wa ngari, twoka gũcũthĩrĩria, twakora atĩ nĩ ng'ombe citũ ciyĩtwo hapa, ciyĩtwo nginya tũcaũ. Na nĩ kũmenyera mamenyerete tondũ mĩiya makombe barĩa be mũtitũ. Rĩu ũmũthĩ nĩ twamũnyita na nĩ tũkũnyitĩte mũici ũmwe acoka ora. Ndaigua gũkĩnegeno na aba, ndaigua kĩnegene, ndauma mũcini ũkaina gũkũ mani wa njĩra ũmũcenji mũno we arũe tiga mũkamera nĩ ng'ombe ni. Jamani! Tũrenda kũmenya ũmagũ. Kũringana na aikari aya macinire ngari ĩno thutha wa ũmwe wa ekũĩrwo gwĩthara na kũmĩtiganĩria o rĩrĩa aikari maugĩte nĩ magũkuĩte imwe cia ng'ombe ciao. Tokire bara tuigua mbu ng'ombe tuigua nĩ ngari ĩria ng'ombe twokĩra twakora ngari nĩ yora. Yora rĩni twanji gũcengereria tuiga ngari ĩna gũkũ ũguo twakithũka yake misa twanji kũbĩtĩrĩria tũgĩkinya na gũkũ rĩtwona mwaki ũbarĩ ũguo tũgĩũka ũguo tũrakora ng'ombe ciotheriro rũtere rwa mĩtĩ twanji kũria nĩ ciao twerwa nĩ ndiu twona rĩu twacoka rĩkũmaka rĩu twakora ngari ĩbĩbĩtu aba ũguo. Aikari aya mongereire atĩ ona thengia wa kũhũra riboti kũrĩ honge cia ũgitĩri gũtirĩ makinya matacũkagio ũndũ ũrĩa marakarĩtie makĩria na gũcũngĩrĩria gĩko gĩkĩ ona ũici wa mahiũ gũkorwo wĩhĩrĩirie itũũra-inĩ rĩrĩ. Kunenje mura murithi edugira teko maneno alwaya ng'ombe mietha makaria ng'ombe 20 kilo omeya magatwara ngeiwa mere ya moya ngoro baninga Waiwa ng'ombe gũkũ tũngĩrwaraga nja rĩmwe na rĩmwe. Kũwiki tũraraga nja tũgĩikara nja twĩtĩrĩire. Makinyĩrĩirie atĩ matigwĩtĩkĩra ũici wa mahiũ ũkorwo ũgĩtabanio itũũra-inĩ rĩrĩ gũkũ makĩũria maabitha a borithi gwĩkaga birigiceni cia mahinda nĩguo kũhukia thĩna ũyũ kaimana. Tũrorie thirikari ĩtũteithie tũtige kũragwo nĩ njobi na mbũri citũ tekio tondũ tũrarara nacio nyũmba. Ngĩribotera Kameme TV njĩtagwo Nyambura wa Kĩrumba. Tukĩũgũkĩra riboti ĩngĩ ya kĩeha nĩ atĩ arutwo atatũ a thukuru wa Maadili Junior School ũrĩa ũrĩ mwena wa Kenyatta Road kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ marakuĩrĩire mũtino-inĩ wa barabara-inĩ ya Gĩtugĩ gũthiĩ Mũrang'a kaunti-inĩ ya Mũrang'a hwaĩ wa ira. Hĩndĩ ya mũtino ũyũ ngari ĩrĩa ĩrakuĩte ciana 38 arutani atatũ na ndereba ũrĩa aratwarithagia mbathi ĩno ya thukuru na maroimaga igongona-inĩ rĩa mathikauti kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Arĩa maragurarire marateng'eririo thibitarĩ-inĩ mũnene wa Mũrang'a gũtangĩkĩrwo na gũcoka gũthamĩrio thibitarĩ-inĩ itiganĩte nĩ aciari ao ta ũrĩa Wambui wa Mwangi aratarĩria. Ciana iria iragĩire na mũtino wa barabara hwaĩ-inĩ wa ira mwena wa Mũrang'a makiuma igongona rĩa mathikauti kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ nĩ mathamĩtio kuma thibitarĩ wa level 5 na gũtwarwo mathibitarĩ-inĩ matiganĩte mwena wa Nairobi. Mũtino ũyũ ũrahanĩkire thutha wa mbathi ya thukuru wa Maadili kũgaragara barabara-inĩ ya Gĩtugĩ gũthiĩ Mũrang'a
kũrĩa arutwo atatũ marakuire na angĩ atano makĩgurario ũru na acio angĩ marahonoka na nguraro itiganĩte, na oho arutani atatũ arĩa mararĩ na arutwo aya onao nĩ maragurarire. Andũ arĩa mauma accident-inĩ ĩyo nĩ andũ 43 in total. Arimũ atatũ, andũ angĩ erĩ na ciana 38 na magũrĩire area ĩtagwo Mathioya, njĩra ya Gĩtugĩ ũkĩte Mũrang'a. Imwe cia ciana icio ciunĩkangĩte moko na magũrũ, no namba nene yao nĩ gũthũkangio mothiũ mao na ciĩga ingĩ gũtemangwo. On behalf ya andũ a Mũrang'a nĩ ngwenda kũheana rambirambi ciakwa gwĩ bamĩrĩ iria ciothe cionete mũtino ũyũ, na njuge twana tũu nĩ tũhutĩtie andũ a Mũrang'a mũno, na nĩ tũgeretie ũrĩa tũgwĩka kũnyitĩrĩra bamĩrĩ ici. Rĩrĩa accident ĩguanĩkire tũtũmire andũ a fire gũthiĩ gũkĩria mbathi ĩyo, nĩgetha gĩkorwo kwĩna andũ makomereirio thĩ mathiĩ mokĩrĩrio. Wa kerĩ twatũma ambulance yarehe andũ gũkũ Mũrang'a hospital, na angĩ nĩ ũndũ wa kũingĩha matwarwo Maragwa. Aciari a ciana ici nĩ marekinyirie thibitarĩ wa Mũrang'a level 5 na ihenya na gũthamia ciana ciao. Maumĩte Gatũndũ na othe nĩ main stable conditions. Amwe maratungatwo gũkũ Mũrang'a, angĩ maratungatwo Maragwa hospital, na ambulance citũ ciothe nĩ tũcimobilizire ciũke. Gavana wa Mũrang'a Irũngũ Kang'ata nĩ arekinyirie thibitarĩ-inĩ ũyũ gũtigĩrĩra ciana icio nĩ ciatangĩrwo mbere ya ithamĩtio nĩ aciari ao. Accident ĩno nĩ ĩronania bata wa thibitarĩ ĩno tũraka next building ĩno. Nĩ mũrona hena nyũmba ĩkoretwo ĩgĩakwo as a casualty, nĩgetha ĩgerie kũnenanehia casualty, tondũ ũngĩrora casualty ĩno itũ nĩ nini mũno. Ndereba wa ngari ĩno akomete o gũkũ thibitarĩ-inĩ wa Mũrang'a. Mbathi ĩno ĩragũire ithioro-inĩ cia barabara ya kuma Gĩtugĩ gũthiĩ Mũrang'a na gũkomera ciana icio. Wakĩigua kamũhwa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthĩrĩrie, tondũ gaka nĩ kanya kohoro kuma Metumi Ndigi Magũrũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Sera Wambui wa Mwangi. Kũngĩ nakuo ikundi cia gũtetera ihoto cia mũingĩ nĩ ciendekithĩtie kamĩtĩ ya kũhũrana na ungumania EACC ĩheo mahinya ma kũhingũrĩra thitango arĩa marakuruhanio na ungumania. Kũgerera ndũmĩrĩri ya hamwe, gĩkundi gĩa Kenya Human Rights Commission na Transparency International Kenya nĩ itarĩirie kwaga kũiganĩra na itua rĩa wabici ya mũtongoria wa thitango cia mũingĩ rĩa gũteanĩria macira mamwe ma ungumania marĩa marakuruhanagia andũ mena igweta, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩire ndũgamano gatagatĩ ka wabici ĩno na kamĩtĩ ya EACC na wabici ya mũtongoria wa thitango cia mũingĩ. Mũmbi wa Chege nĩwe wĩna riboti ĩno. Kiumia kĩhĩtũku wabici ya mũtongoria wa thitango cia mũingĩ nĩ yahoire igoti rĩehererie maabitha atatũ wa kambuni ya Geothermal Development thitango cia ungumania iria ciamang'etheire kumana na kwaga wĩra mũiganu. Itua rĩrĩa kamĩtĩ ya EACC yareganire narĩo, ũyũ arĩ ũmwe wa maũndũ marĩa monanĩtie gũkorwo ho kwa ndũgamano gatagatĩ ka wabici ici cierĩ. Ikundi cia gũtetera ihoto cia ũmũndũ Kenya Human Rights Commission na Transparency International Kenya rĩu nĩ imenereirie wabici ya thitango cia mũingĩ nĩ kũgeria gũteanĩria macira marakuruhania andũ megiritanĩtie na atongoria ũteti-inĩ. Ndũmĩrĩri ĩrĩa ikundi cirekereirie yugĩte maya nĩ makinya ma kwagĩra kĩene mbara ya kũhũrana na ungumania, na nĩ ũndũ ũngĩtũma mũingĩ wage kwĩhoka honge iria ciamũrĩtwo gũthingatithia kĩhoto. Ikundi ici ikĩendekithia kamĩtĩ ya EACC ĩheo mahinya ma gũthitanga nĩguo gũkinyanĩria ũiguano harĩ kũhũrana na ungumania, kũgathĩkwo mĩtaratara mĩrũmu itua-inĩ rĩa kana macira nĩ makinyanĩirie ikĩro iria cibataire nĩguo mahingũrĩrwo thitango. Mwena wa thitango ũkuithagio mũrigo cira ũngĩharagana nĩ kwaga gũthingatithia kĩhoto na gũkorwo na ũiguano gatagatĩ ka wabici ya mũnene wa thitango cia mũingĩ na kamĩtĩ ya EACC nĩguo kũrigĩrĩria ngucanio na oho kũhũthia mĩhang'o ya ũthuthuria na kũhingũrĩrwo thitango kwa macira ma ungumania. Ngiribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi wa Chege. Na riboti yo mwirori mwende nĩ ĩratunengereria mweke wa gũthũmũra no ndũgathiore mũtambo ndagĩka cia gũtarĩrĩra. Ndĩ haha tũthiĩ na mbere na marĩa matigarĩte. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV.
Tunakupenda daily on Star Times, where you make me the happiest man on earth. We're serving you hot drama and steamy romance from the best telenovela makers. Captivating Thai dramas My Forever Sunshine and My Name is Rhea. Intriguing Indian dramas Divya Drishti and My New Mother-in-Law. Passionate Filipino dramas A Family Affair and Crocodile Whisperer. Catch up on your local dose of drama on Pink Ladies. Will you marry me? Please marry me. She says yes. Yes! And the unmissable dating reality show Hello Mr. Right. Me of course napenda kijana. I like you, bro. Renew your subscription today. Star Times. Enjoy digital life. No wende andu aria makurigicĩirie arata hamwe na family yaku muikarage na thayo na mukenete. Nyitanagira nani Ngugi wa Karanja ngigutereba thiini wa tabara ya kwibanga guku gwa Kameme TV. Urathie gucokora thimu na thimu yoti yaku. Tigai kwaria mbere ya ciana. Athuri mendaga leadership koguo angĩkorwo mũthuri waku ndoĩ ikara ũguo mũrĩ akĩgu. Oro muthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 4 cia ũtukũ nginyagia thaa 6. Wona thĩna kĩũra rũga. Kumutwarira ihwa kumuhe chocolate o mundu ena rũthiomi rwake. Na mundu amenye mutumia wake akenaga ri. Tiga guthaka na mundu mwari ndugu nake. Angĩkorwo nĩ ũrenda kũrũgamia mũciĩ waku. Tũkũrehagira ageni mwaki magũtara. It's all about communication. Kwĩyaria, kwĩitũrũra, ũkahũtha ngoro yaku. Nawe ũgatigwo ũkĩbanga. Maũndũ maya no gũbangwo. Ambĩrĩria harĩa ũrĩ na kĩrĩa wĩ nakĩo. Good. We wĩbange. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Mwiroreri mwende nĩ ndacokereria nĩguo tũthiĩ na mbere na marĩa matigarĩte, na nĩ atĩ mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto nĩ atũgĩrĩtie itemi rĩa kanitha harĩ kũnyitanĩra na thirikari gũkinyanĩria ciĩranĩro iria yerĩire mũingĩ wa bũrũri. Akĩaria igongona-inĩ rĩa gũkũngũĩra mĩaka 100 kuma rĩrĩa kanitha wa IPC wambĩrĩirio gũkũ bũrũri-inĩ, Ruto nĩ ahoete kanitha kwaga gũconoka nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri waguo na thirikari, akĩgena noyo njĩra ĩrĩa hũthũ ya kũnyorotha maũndũ marĩa matarĩ marũngĩrĩru ma mĩathanĩre. Mwandĩki witũ Bataru wa Mwangi nĩwe wĩna ici. Nĩ hĩndĩ ya igongona rĩa gũkũngũĩra mĩaka 100 kuma rĩrĩa kanitha wa IPC wambĩrĩirie gũkũ bũrũri-inĩ hĩndĩ ya kũrũĩra wĩyathi. Mambura marĩa matongoretio nĩ atungatĩri anene kanitha-inĩ ũyũ kĩharo-inĩ gĩa Kasarani, President William Ruto na mũnini wake Rigathĩ Gachagua magĩkinyia gatagatĩ-inĩ ga kĩhĩri kĩa atongoria angĩ. Igongona-inĩ rĩrĩ President aitĩka kũgathĩrĩria ũnyitanĩri wa kanitha na thirikari, akĩgweta ũnyitanĩri wa kũguna Kenya kwĩtũkĩra mĩathanĩre mĩrũngĩrĩru. Hakuna Mkenya tena atauza mali yake kulipa gharama ya hospitali. Tunataka gharama ya hospitali ilipwe kwa taratibu, serikali ya Kenya itapanga. Wagi wa irio gatongoria harĩ itari rĩa maũndũ marĩa President atanyĩte kũnina kaimana harĩa Kenya kũrĩa ningĩ President eranĩire kũgacĩrithia rũhonge rwa gĩthomo kwĩtũkĩra kwandĩka wĩra arutani 20,000 harĩ mwaka ũyũ. Tunazidi na kumwomba Mungu atupatie tena mvua mwaka huu na miaka yajayo, ndio tuweze kwa pamoja kuhakikisha kwamba tunazalisha chakula. Kuona kanitha wa IPC ũkoretwo ũgũmĩirwo nĩ ndũgamano cia ũtongoria mahinda kwa mahinda, ũnyitanĩri ũrĩa wonanĩtio ũmũthĩ ũkagathĩrĩrio ta njĩra ya gũcokia kanitha ũyũ harĩa hagĩrĩire. Na nikatafuta Rais Uhuru Kenyatta, na mimi nataka nimshukuru kwa sababu alichangia sehemu kubwa kuunganisha kanisa letu. Historia ya hii kanisa ikiandikwa, wewe uko na ukurasa hapo. Kutakuwa na sura moja itakuwa inaitwa vita ya Kanja, na sura ya pili itakuwa inaitwa vita ya Keno. Muthikabu munene ũrĩa ũrĩkĩtie kũrĩa mwĩhĩtwa na agaitĩrĩrio maguta gũtongoria kanitha ũyũ Archbishop Samson Muthuri akagwetwo ta kĩonereria kĩega kĩa atĩ kanitha ũyũ nĩ ũrĩkĩtie gũtua matua ma kũriganĩrwo nĩ marĩa mahĩtũkĩte na kũrora mbere. Despite all those challenges, this church has grown both spiritually and even physical infrastructures. We have a number of institutions that are owned by this church. Others we sponsor, like
secondary schools. Mimi nafurahi sana kwa sababu hii kanisa ikiongea sauti moja, we know our government is safe. Sababu hawa ndio serikali. This is another government. Kuringana na mwandiki munene bodi nene ya gucira kanitha-ini uyu Bernard Maina, kanitha wa APC ni ureketie kwandika rekodi njeru na gutiri undu ungiuka ucoke na thutha kwa ihinda riri. Tutingi riganirwo ni kugweta the deputy president wa hindi iyo na niwe president wa thaici tondu niwe wa mbere kuga ni jetherwo athuri maigana na independent na tungatiri tuikare thi majire moranagia ki nigetha thirikari ona rihe thiri wa kuiguithania andu aya. We admit at one point we differed. And when we differed, we came to a sense and said, why should we quarrel all the time? Ikundi itiganite kanitha-ini uyu ari hamwe na gikundi kia mbeu njithi ikonanie mwihoko munene wa unyitaniri uyu hari rucio rwa kanitha na kweheria migayukano. Tondu mwaka uyu activities ya youth ta drama festivals, music festivals, national youth conference riu ti ithatu riu ni imwe, it is one function and we will do it as one and a joint one. Mbeu njithi ni kwirutaniria muno ni tondu nikio gikundi kiria giatuika vibrant muno thiini wa kanitha, koguo ni makwirutaniria muno nigetha nao makinyithirie uiguano ucio athie na mbere na guthie na mbere muthenya wa umuthi. Thutha wa kanitha wa APC gukorwo na ndugamano cia mahinda kwa miaka miingi, riu kanitha uyu ni wiguithanirie kunina ndugamano ici na gutigirira kanitha ni wagia na thayu na uthii wa na mbere. Ndini ya Kameme TV kuma kiharo gia Kasarani, kaunti ya Nairobi, ritwa rakwa ni Bataru wa Mwangi. Kũngĩ nakuo athuri a kĩama kuma Gatundu ya rũgongo kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ makũmithĩtie njatũkano cia ũtongoria kĩama-inĩ gĩkĩ makiuga ciahota kũgayũkania rũrĩrĩ na kũhanda muku ũndũ ũrĩa nĩ ũgwati harĩ rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ. Makĩaria hĩndĩ ya kũhanda mũthĩgi itũũra-inĩ rĩa Gaitara, athuri aya nĩ morĩtie ikundi ciothe iria iragucanĩria ũtongoria ciaranĩrie nĩguo gũtigĩrĩra rũrĩrĩ nĩ rwĩhandĩte na rũrĩ na wĩiguano mbere ya gĩthurano kĩa mwaka wa 2027. Njatũkano na ngucanio cia ũtongoria kĩama-inĩ kĩama nĩ ithiĩte na mbere gũkĩrĩrwo na gũkũmithio na ikundi cia athuri a rũrĩrĩ kuma ituri itiganĩte cia bũrũri, makiuga njatũkano ici nĩ ũgwati harĩ ũrũmwe na wĩiguano wa rũrĩrĩ. Matongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa ndundu ya athuri mwena wa Gatundu ya rũgongo kaunti-inĩ ya Kiambu Kibengigĩ. Athuri maugĩte njatũkano ici ciahota kũgayũkania rũrĩrĩ ona makĩria na gũcũngĩrĩra mũingĩ gũtua matua matagĩrĩire ma gĩũteti mbere ya gĩthurano kĩa mwaka wa 2027, kuona njatũkano ici nĩ ciambĩrĩirie kũhanĩka nginyagia matũũra-inĩ. Tũrĩ athuri a kĩama tũrũmagĩrĩra thirikari ĩrĩa ĩ ihinda rĩu, tũtihũranaga na thirikari tondũ tũteithanagia na thirikari gũtwarithia maũndũ ma rũrĩrĩ. Koguo ngucanio icio nĩ ironeka ta irarugwo kana ikarugwo nĩgetha rũrĩrĩ rũtikarie na mwario ũmwe. No ithuĩ twathiĩ kũria ciũria nĩ tũkahana ta tũrakũmwo, tũkaumwo nafasi ya kwaria, tugatuĩka atĩ mũndũ ũmwe nĩwe gũtũ-dictate. Rĩu nĩ morĩtie ũtongoria wa kĩama ũtige kũingĩria ũteti thĩinĩ wa kĩama, no mekĩrĩre maũndũ marĩa mekũguna rũrĩrĩ na makĩria gũthara mwana wa kahĩĩ ũrĩa ũtobokereire mũtondo-inĩ wa ũnyui wa njohi cia ibango na ndawa cia kũrebia. Twĩ tayarĩ gũikara thĩ tũiguithanie tũtwarane hamwe tondũ bũrũri ũyũ witũ wa Mũgĩkũyũ twaremana tũrĩ athuri ona ciana citũ na atumia gũtirĩ hĩndĩ tũkaiguana. Twerana tũrore njĩra ĩno gũkagĩa na njatũkano, koguo gũtirĩ hĩndĩ tũkagĩa na ũthii wa na mbere ona gĩsiasa. Koguo nĩ kaba tũikare thĩ tũiguithanie, twaranĩrie, twĩrane tũgũthiũ. Kĩama gĩkoretwo na njatũkano thutha wa mwaho ũmwe wa kĩama gĩkĩ ũgĩtongorio nĩ ũrĩa warĩ mũmbunge wa Limuru George Nyanja kwĩyahũrania na kũmwamũra ta mũtongoria wa kĩbũrũri na kwĩyeherania na mwaho ũrĩa ũtongoragio nĩ Captain Kũng'ũ wa Mũigai. Njohi ya mũratina ti ya kũnyuo nĩ andũ othe. Njohi ya mũratina nĩ ya Mũgĩkũyũ na yarĩ ya igongona rĩa ndathimĩrĩra kwĩna ũndũ korwo nĩ ũthoni korwo nĩ handũ harathio ona mũthuri akĩrathima andũ ake nĩguo njohi ya mũratina yahũthagĩrwo, no nekĩrugwo nĩ yarĩ na mũtaratara wa mũrugĩre na nĩkĩo raiguire ĩkĩrwo ti njohi njũru tondũ nĩ njohi yabangagĩrwo na ĩkarugwo kũringana na mũtaratara wa igongona. Ona ũmũthĩ ũyũ na athuri a kĩama harĩa tũkoragwo
twaragia ati njohi ya Muratina ti ya kuhewa andu othe ni ya igongona ona na kira tukoragwo nao kia mairo tucimaheaga njohi. O kahinda-inĩ o kau athuri aya nĩ matũgĩrĩtie itua rĩa igoti nene mwena wa Kiambu rĩrĩa rĩretĩkĩririe ũrugi na ũnyui wa njohi ya Muratina, makiuga njohi ĩno ĩharagĩrĩrio na wĩigĩrĩrĩki mũnene na ĩkoragwo ĩrĩ ya magongona. Nĩ mongereire kuga itua rĩrĩ rĩũkĩte rĩrĩa kwagĩrĩire kuona gũkoretwo na haro ya kũhũrana njohi itakinyanĩirie ikĩro makĩria gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya, ũndũ ũrĩa ũnahutĩtie njohi ya Muratina kuona honge cia ũgitĩri iramĩtaranagĩria na njohi cia ibango. Family imwe nĩ irahoya Kenya kũmateithĩrĩria nĩguo mahote gũtwara mwana wao kĩrathi kĩa form 1, makiuga makoretwo na ũritũ kuona mwana kĩoyo kana gaka gakoretwo kagũmĩirwo nĩ wĩimbo gĩthũri-inĩ gĩako, ũndũ ũrĩa rĩu ũkoretwo ũharaganĩtie nginyagia mathomo make na njĩra nene. Nyina wa kamwana gaka ũrĩa ũkoretwo akĩruta wĩra wa ciĩbarũa augĩte akoretwo na ũritũ harĩ kũrera ciana ciake igĩrĩ kuona ndwari ya mũrũwe nĩ mũhinyĩrĩirie mũno kĩmbeca, tũrĩa Wangui wa Mũirũrĩ aratarĩria. Leonard Maina nĩ kamwana ka ũkũrũ wa mĩaka 15 ũrĩa ũkoretwo na thĩna wa mwĩrĩ agĩthoma na nginyagia ndakoretwo ahotete kũingĩra kĩrathi kĩa form 1 nĩ nyina kwaga ũhoti wa kĩmbeca kũmũingĩria thukuru. Kwa ihinda mathomo ma Maina makoretwo magĩtharara kumana na ndwari ĩrĩa ĩkoretwo ĩmũgũmĩire ya wĩimbo, ta ũrĩa nyina aratarĩria. Nimempeleka hospitali kwa muda wa miaka miwili na aliweza kutibiwa 2023 wakati alifanya mtihani, na juu ya hayo mi sikuwa na pesa, sikuwa na eni, sasa singeweza kumpeleka high school na hata kwa sasa sina. Na kuona nyina wa Maina akoretwo akĩruta wĩra wa ciĩbarũa, ngarama ya ũrigiti nĩ ũndũ ũkoretwo ũkĩmũhinyĩrĩria na njĩra nene, akiuga ona nĩ mũndũ wa wendi mwega werutĩire na akĩmũrĩhĩra thibitarĩ nĩguo mũrũwe athĩnjwo kũrutwo wĩimbo ũcio. Ona gũtuĩka ambire gwĩka kĩgeranio gĩa KCPE na ruo rũingĩ na thutha ũcio agĩthĩnjwo. Majirani wema ndio walinisaidia wakachaga ndio nikapata za kupeleka mtoto hosi kufanyiwa surgery. Na tena huyu mtoto alikuwa na shida ingine, hata mawazo yenyewe hakuwa na kaa na watoto wengine wenzake juu alikuwa tu anajidharau. Kumana na ũritũ wa mũtũrĩre, Maina ndarĩ agimario kuona nyina ndarĩ na ũhoti, na kĩgeranio gĩake gĩtirĩ kĩarekererio nĩ thukuru wa mũthingi ũrĩa athomagĩra wa Kagoya amu arĩ na thirĩ wa ciringi 11,000. Wanjirũ akiuga ona kũrĩa akomborete nyũmba no gũkirĩrĩrio amu ndahotaga kũrĩha. Kwa hivyo nikiona marafiki wake wamejoin high school, wametairi, mpaka kijana mwenyewe anakuwa na mawazo mingi sana juu anaona marafiki zake wote wamemwacha. Kwa hivyo Ladirodi wa hapa abarikiwe sana popote alipo juu ya kunisimamia na kuchukua hiyo nafasi haniitishagi rent. Family ĩno nĩ ĩrakaĩra andũ a wendi mwega kũmateithĩrĩria nĩguo Maina aingĩre thukuru ta ciana iria ingĩ, akiuga atĩ angĩheo mweke nĩ akwĩrutanĩria mathomo-inĩ make thukuru ũrĩa etĩtwo wa Mũrũria Secondary Gatũndũ ya Rũgongo. Naomba wahisani wema wajitokeze waweze kunisaidia ndio mtoto asome. Hapo beleni hangeweza kusoma. Hata mama yangu hakuwa na hiyo uwezo ya kunilipia. Hakuwa na hiyo uwezo ya kuingia ya kutuma yani ni join form 1. Lakini nilikuwa mgonjwa. Lakini sasa nimepona. Sasa naomba watu wema wanisaidie. Ũngĩenda gũteithia Leonard Maina ũgũtũma ũteithio waku kũrĩ namba ya nyina 0772143942. Rĩtwa nĩ Naomi Wairimu. Ngĩribotera Kameme TV niĩ njĩtagwo Wangui wa Mũirũrĩ. Na mwĩrori mwende riboti ĩyo nĩyo tũgũtiriha nayo, na gĩkorwo rĩ na ũhoti nĩ wega ũteithĩrĩrie kana kau nĩguo kahota gũthiĩ na mbere na mathomo mako. Ona ningĩ wakĩigua gatirĩ karagimara kuma hĩndĩ ĩrĩa ciana ciarĩkirie kĩrathi gĩa kanana. Njĩtagwo Njoroge wa Kimani, cemanie ciahanda thaa 3 thĩinĩ wa mũtambũrũko wa mohoro
mwathiri na njira ciĩko hauma wagaki wa Muthoni ogie na hwainĩ mwega. Kameme TV, muthegi wa rũrĩrĩ. O muthenya na ikereka ria ruhia kundu kwingi muno nginya gukoretwo kuna ng'aragu muno ni nguona thirikari icirie uhoro wa mwananchi wa kawaida no ni matiga utuheni uhoro wa mutu. Mateta mao ni kuri atongoria thutha wa kurutana kuhingia kihoto kiao gia kumacagura mamarugamirire. Twakirikirie uhoro wa githurano turenda tuone mibango na mikakati yanyu iria mwikirite. Morito ma muingi no wagiriirwo ni kumakua. Tutajenga uchumi wa taifa letu la Kenya. Bei ya mafuta imepanda. Kama ulifanya hiyo kasi ya kukosoa serikali ya Uhuru Kenyatta, hatungefika hapa.